Kwa ihinda mĩhang'o ĩrambire kũrũgama taũni-inĩ ya Kandara, mbeũ njĩthĩ aya makĩgangara na njĩra itiganĩte. Arĩ nĩ njĩra ya kwĩruta ũhatĩrĩrĩku wa meciria maingĩ. Tigĩrĩra atĩ ayuthi aitũ mathĩna marĩa menamo nĩ mahota kwĩyaria, tũgaikaraga thĩ tũkaria mathĩna maitũ, tũkahota kwĩitũrũra, na nĩgetha tũtigĩrĩre rũciũ rwa ciana citũ na yuthi ĩrĩa ĩkuo atĩ ona ithuĩ nĩ twagĩa na atongoria ega. Kuma hau makĩingĩra kĩharo-inĩ gĩa taũni ĩno kũrĩa marathire na mbere na kwĩbarita na oho kwaranĩria. Mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru he kamwana ka mĩaka 7 karaninire muoyo wako nĩ ũndũ wa gwĩcuria. Koguo meciria maya mambĩtie kuma mĩciĩ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ciana citũ tũkamenya mwana ũcio thĩna ũrokĩra ha. Tũgacoka tũkona atĩ rĩngĩ ithuĩ aciari tũtinyitaga ciana icio kana ta ciĩna thĩna. Nĩ ithiĩte mũno kwĩ ndawa cia kũrebia na nĩkĩo tũnyitanĩte tũkaiga nĩ wega tũmarĩrie tondũ nĩ marona kaĩ matarĩ na kĩene. Tũmonia atĩ ona mena rũciũ rwao tondũ wĩna bata gũkĩra ũmũthĩ. Tũkenda kuga atĩ tũnyitanĩte ithuothe tũrĩ andũ a Kandara. Kĩhumo kĩnene kĩa ũhatĩrĩrĩku wa meciria kĩgwetetwo ta kwaga kwĩyaria na makĩria mũno harĩ mwana wa kahĩĩ. Tondũ over some time nĩ tũkoretwo na suicide especially in the men generation. Nĩ ũndũ rĩngĩ mwana wa kahĩĩ nĩ erirwo wĩyũmie ta kahĩĩ ndamenyerete kwĩyaria problems. Tũkaiga atĩ it is okay to make mistakes and aciari tũkĩrora ciana citũ tũgaci encourage ciĩyarie. Tũra encourage andũ bado makorwo me a safe space. Mũndũ yaria tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũmũruta na kũrĩa nja kũmora njaga na kũguo nja. Gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ magĩthingatwo kumũkanagia ngoro na kũnyitanagĩra na andũ a hakuhĩ nao rĩrĩa maragerera maũndũ maritũ. Twĩ kĩndũ kĩmwe twĩ hamwe tũnyitanĩre tũthomithanie tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũtwarithie bũrũri na mbere tũno na nĩ tũheanire mĩtĩ ya kũhanda na twaheana nginya maĩ ma kũnyua igongona-inĩ rĩrĩ na nĩ tũthire tũkĩaragia na andũ atĩ ũgima wa mwĩrĩ mũno mũno wa meciria nĩ wega mũno andũ maranĩrie. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.